Mi pastor alinipatanga hapa, Pastor Michael Njoroge wa ministry, fire ministry. Mwenye alinipata hapa kana metende short, mimi sikuwa najua ni pastor. Haiya tasokera. Mi pastor alinipatanga hapa, Pastor Michael Njoroge wa ministry, fire ministry. Mwenye alinipata hapa kana metende short, mimi sikuwa najua ni pastor. Pia tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa. Kuna kazi angenionyesha, nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa. Ndio akaanza kunielezea, akaniambia niende kwa kanisa yake. Hayana ciothe. Niongee mambo ya uongo, sasa nimepinduka mdomo. Na aweze kunilipa. Ndio alinilipa. Ulifanyaje mdomo? Niligeuza mdomo. Tuonyeshe kwa mfano. Niligeuza mdomo hivi. Okay. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Na urake akanipatia shilingi 2,000. Akehewa bia. Kanipatia shilingi 2,000. Nikageuza mdomo. Alafu nikatoa Agwicitia ni rake mumenya mwire tu kana kila wakati huwa ananichukua hapa. Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa. Ulijuanaje na yeye? Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer. Wai kiigwa. Sasa vile niona biashara yake endi vizuri. Ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea hapa nitafutie riziki watoto. Simama. Huyu tunasherehekea yeye ni kulia na lini. Magonjwa. No ikiona mwitu sinu uyu. Mudomo. Ni urakiona ati kanua gake. Huyu mudomo yake iko kando. Na ni makanu wake gakiri mwena. Nena kiha muno. Ni arakigiria maithori. No ukirira. Hii ndio nasema mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika ndio uko hivi? Mimi ndake utaokeria wega. She is very emotional. Huyu nginya ndone atia kanua gake gagikire. Lakini na yeye atubu dhambi. Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe. Na mkasema mchungaji amerepi mtu. Amuri tu ni uria ukima mbere ugitwaragiria uria gwagithire. Na ni uragikiona agiuka nigetha atuike gukorwo akihoerwo nigetha kanua gake gatuike ga gucoka gatie guikara kahukite. Tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu. Amina. Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombe. Kwa majina naitwa Esther Mwende. Na no uyu ni uka ukiruta wira. Na ndũngĩtua nĩwe ndũkiona. Unaona mkono wa Bwana. Ndũngĩtua nĩwe. Maneno ya nani? Ya pastor. Mdomo ikaenda wapi? Mdomo ikaenda kando. Ni tũrakiona maũndũ gũkũ mwĩroreri ũrĩa maragĩthiĩ. Ũyũ nĩ pastor wagĩtagwo Pastor Michael Njoroge wa Fire Ministry. Na akĩrĩ mũhunjia ũmwe wa kĩrĩ ngumo mũno. Na ũndũ ũcio wĩgiĩ gũkĩhonania na ũgĩkĩririkane atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũhunjia ũyũ ndakĩho nĩ agĩtuĩka wa gũkorwo agĩkua na agĩtuĩka wa gũkorwo agĩthikwo na njĩra ya thiri. Thiri mũno, ona angĩkorwo aciriki ake nĩ mekĩrĩtwo ũhoro wa mathiko mathikanirwo mũthenya ũmwe mbere, na koguo matiakĩmenyire mũthenya wa mathiko magĩkorire mathiko magĩthikanĩtwo. Na ona ũguo ũragĩkĩona ũyũ nĩ mũira ũngĩ kana nĩ mũndũ ũngĩ wakĩrĩ mũrwaru na nĩ ũrakĩmuona haha ũguo nĩwe ũyũ nginya nĩ aragĩita mata, nĩ mũndũ ũrakĩoneka nĩ mũndũ ũkĩrigĩtwo. Na maũndũ maya mothe magĩkagĩrĩrio maũndũ maya ma gũthiĩrwo kana maũndũ ma gũkĩrogwo. Nĩ tũragĩkĩona wega kaima nginya gathiginĩte kairĩtu gatiramenya ĩrĩo kana ĩteo. Pole sana. Thino ũraitĩka ta maĩ. Na itakĩũĩ kana nĩ ariũ a nyina na arĩ a nyina maragĩkĩheana rũgano ũrĩa gwagĩthire. Na nĩ twagĩkĩona hau kabere mũirĩtu ũrĩa na nĩ atũrendire mũno thutha wake gũgĩkorwo agĩkĩhonjwo nĩ Jicho Pevu na ũrĩa wagĩcokire gũgĩtuĩka MP kũrĩa mwena wa Mombasa. Na agĩgĩtuĩka atĩ nĩ atuĩkire wa gũkorwo agĩkaribisha pastor thĩinĩ wa wĩra wake.
na ĩkĩmũhundumĩra wega hagatakĩrĩ na mathangania, agĩkĩmũhundumĩra wega atagũkĩmenya nĩ pastor. No thutha wa ũguo pastor agĩkĩmwĩra hatirĩ bata gũkũ ũkĩhĩage nĩ riũa kana ũgĩkĩrutage maũndũ maingĩ ma gũkũnogia, ũka ngũhe wĩra, kuja nikupee kibarua. Na nĩho agĩthire na mbere kũmũheaga gĩbarua gĩa gũgĩtua atĩ we akĩrĩ mũrwaru na ahũgũkĩte kanua. Na nĩma mũthenya mũgima mũirĩtu ũyũ atindire ahũgũkĩte kanua na akĩruta ũira wa ũrĩa kanua gake gatuĩkĩte gũkorwo gakĩhũgũka. Na tũrĩ gũkũ nĩgetha tuĩke a kwĩrorera mwĩroreri wakwa mũndũ rĩu ũrĩa mũragĩũka gũkũ ũrĩa tũrakĩmwona nĩwakĩona ningĩ mũirĩtu ũcio nĩagĩitĩrĩrio maĩ, na maĩ maya agĩũkaga nĩ ma Baraka na makĩrĩ gacuba-inĩ ka pure water, pure drinking water. Nĩko gaka ũguo kena maya ma Baraka. Nĩwagĩkĩona mũirĩtu akĩhoerwo na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩkĩhona. Na nĩguo na nĩtũgũkĩona atĩ mũirĩtu rĩu ndakĩrĩ na maũndũ maingĩ, nĩagĩitĩrĩrio maĩ mineral water nĩagĩitĩrĩrio ndacani nĩ harĩa ũguo nĩgetha agĩũkĩre. No ũcio nĩagĩũkĩra na nĩ mbere ya gũkorwo atĩ ndagũkĩmenyanagia ona nĩgũgĩkuanĩrwo agĩũka haha ũguo. Na gũkũ ndũgakĩriganĩrwo nĩ bũrũri witũ, na nĩ bũrũri tũkĩendete wa Kenya, na nĩ ahunjia arĩa tũkĩhokete mũno. Na nĩ ũhoro wakĩhata atĩ mũhunjia ta ũyũ kana pastor agĩthikirwo na njĩra ĩyo ĩtakĩrĩ na gĩtĩo, tondũ ona aciriki ake matiokire ona kana matiahudhurĩire mathiko, na nĩ andũ marutĩte bunjo mũno, ona magakiuga atĩ nĩmagũkĩenda mwĩrĩ wake ũgĩthikũrio na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩgĩthikwo na njĩra ya gĩtĩo. Ũyũ nĩ pastor agĩtagwo Michael Njoroge, nĩtũkĩmũĩ wega, no gũkĩendaga tũkĩririkane na tũgĩkĩone nĩgetha tũtige gũkorwo tũkĩruta kaũndũ. Nĩnjũĩ mwĩroreri wakwa nĩũgũkorwo ũkĩruta kaũndũ kamwe kagiĩ mũhunjia ũyũ gwĩtwo Michael Njoroge na ũrĩa agĩtuĩkire wa gũkorwo agĩtonga mũno na akĩgĩa na indo nĩũndũ wa ũndũ ũcio wa gũkorwo agĩtapeli Akenya na kũmahenia atĩ we nĩwe ũtuĩka wa gũkorwo akĩhonania. Nĩtũrakĩona rĩu nginya mũirĩtu akĩrĩ haha ũguo agĩkĩruta wĩira. So tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga maũndũ macio. By the way, no gũkũrehera mbica ĩngĩ ya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo kana nĩ apostle kana nĩ pastor Michael Njoroge. Ena mbica ĩngĩ bado agĩkĩhonia mũthuri mũkũrũ mũno. Nitakuletea paka hiyo na nitakuletea nyingi zinginezo nyingi sana. So macio nĩ maũndũ marĩa manahanĩka na kũrĩ ona mangĩ marahanĩka, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmakinyagĩra na nĩgetha tũgĩkĩone harĩa tũgĩkinyĩte ta Akristo na harĩa tũgĩkinyĩte na ahunjia aya aitũ, nĩgetha onawe ũgĩtua gũtua matua maku ũgakĩmenyaga matua maku ũragĩtua na njĩra ĩrĩkũ. Na angĩgĩkorwo ũkĩrĩ hau na ndũgĩkĩrĩ ũragĩ-subscribe, gĩtuĩke wa gũ-subscribe na ũgĩtuĩke wa gũ-share na gũkĩhutia notification bell nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩgũkĩrehagĩra ũgagĩkorwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmamũkĩra na ũgĩtuĩka wa gũ-comment hau ũguo nĩgetha ũgĩtwĩre ũrĩa ũrakĩona ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũyũ wa mapastor maitũ. Na angĩgĩkorwo ũkĩrĩ na ũndũ ũngĩenda tũgĩ-share hamwe, ngĩrĩ haha ũguo na namba yakwa ya thimũ ĩkĩrĩ hau ũguo, na nĩgetha ũthiĩ na mbere ũgĩtwĩraga rũgano rwaku kana ũndũ wothe ũngĩenda tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩ-share, na agagĩkwĩra ũkĩrĩ mũnyite ũgeni na nĩgetha tũgĩtwarane hamwe na thabarĩ ĩno
na koguo macio nĩmo marĩa makoretwo makĩhanĩka na nomo marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmamũrĩkaga. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩkaga mũndũ ũyũ wĩtagwo Michael Njoroge, na akĩrĩ mũhunjia, nĩ akĩrĩga kũhurũka mĩeri ĩigana ũna mĩthiru na agĩtuĩka gũkorwo agĩthikwo, no ndagĩthikirwo na njĩra ya gĩtĩo kũringana na ũrĩa aciriki ake makiugaga. No rĩu ndigĩkĩũĩ we ũkuona atĩa ũhoro wĩgiĩ mũhunjia ũyũ, ũkũmũtuĩra maũndũ mahana atĩa? Nĩ ũkũmũtuĩra cira hihi? Na angĩgĩkorwo nĩ ũkũmũtuĩra cira, ũkũmũtuĩra cira nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Koguo niĩ ingĩenda gũkorwo ngĩgũtiga na ngũtige na wega, na ngĩgĩkwĩre atĩ thiĩ na wega kana ona tigwo na wega, itingĩkĩgiria tũgatuĩka wa gũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgatuĩka wa gũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ o haha ũguo mũtambo-inĩ wa Talented Kenyans TV. Ngũmwĩra thayũ wa Kristo ũrokorwo hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Shalom, shalom, shalom.